Riria mutumia agia mwana na nyondo ikambiriria kugaithia iria riri rikoragwo ari uteithio munene kuri mwana uri uronga. No nakuo mwena uyu ungi hari atumia aria mateithiranagia kuongithia ciana ciao wega nginyagia iria riria riri nyondo-ini rihwe, iria riri ritigaraga nyondo-ini ricokaga gutuika kiambiriria gia thina wa nyondo cia atumia aya. Tumiberethi turia tunini twambatagia iria, tungianjia kugia na iria rwitirwo gwa kumira, iria riu rianjagia gutuika murimu thiini wa tumiberethi tuu, nio itagwo ductitis, tondu nianjia kurwara, nianjia kurehe ruo, nianjia kurehe gukunya na thiini wa nyondo ni ductitis. Kana one tari na ruo nyina akajia kuona, na mwana ni atigire kuoga mieri 3 mieri 6 akajagia kuona tahe kindu kiroima nyondo-ini. Kuringana na mutaaramu wa mathina ma atumia Stephen Kimotho Karanja, arauga atumia aria marongithia aria mohekaga mawira-ini kumagia rucini nginyagia hwaini nio maingihitie muigana wa atumia aria maracerera ataaramu na kuonekana na thina uyu, kuona ingi ao matihotaga kureka ciana cionge nginyagia nyondo ithire iria, amu makoragwo makigeria kuiganania mihango ingi na ureri, na iria riri riathie na mbere gutigara nyondo-ini kwa ihinda iraya rimataga na gutuika mahira, na oho rigatuika ugwati makiria riria riagia infection. Ugakimunaga me wira-ini o kuria mararuta mahinda mangi megukinya kona makenjia guthigia nyondo ciao ni kuigua ni cihurire na ndari undu arika, tondu mwana kunene mwana mucii na akewira. Mutumia agagitigwo na ikindi ria iria ria mwana utongire, mwana wanjirie kuheo mwitha, mwana wanjirie kuheo curu o kiria heirwo, no tondu mwana ni egukura, mundu uria utigagwo na thina ni nyina. Na kuona atumia ingi matonyaga thina-ini uyu matari na umenyo, mutumia urongithia aratarwo ihinda riega ria kuongithia mwana nginyagia iria rithire nyondo na ritigatuike ugwati ni miaka 2 nginyagia miaka 3, na kuri aria maigananagia ciebarua na ureri wa mwana uronga magatarwo riria makinya mucii makageria kuhoreria meciria niguo mwana akahota kuonga ari na gikindirio ona angikorwo ni kwa ihinda inini. Mutumia uyu kuogo kinya ikindi riu rithire, mutumia ucio agiaga na ugima wa nyondo iyo ta miaka yake yothe irie mieri iyo, na ndehuna iria riiki oga agacoka akaihuririria na irio, no ti kumuhe irio agacoka kumuihuririria na nyondo. Thina uyu no gatagati ka mathina ngurani ma nyondo maria manyitaga atumia, mutumia agitarwo ni abatie guikara agithurimaga uria nyondo yake ikarite ona ari mucii. Imwe cia ndariri iria ingicungirira mutumia guthie gwetha urigiti wa mutaaramu ni riria mutumia ona nyondo yake iri na ithemithũ kana turema, wibo kana nyondo imwe konekana inamite. Mutumia hindi ciothe ambagiriria na kurugama handu hegicicio, arahota kuona nyondo ciake cieri, akarugama ceni agathoma nyondo ciake. Nyondo ciaku akorwo ciui ati kindu kingi keyumiria thiini wa nyondo ciaku ukakimenya o rimwe ni kurora na maitho na mirimo ya nyondo. Nuthu yayo yothe mutumia amenyaga nyondo ina thina na kurora tu. Atumia aria nyondo ciao ciumaga iria ringi ihinda-ini ria kuongithia nio mari ugwati-ini munene wa kunyitwo ni thina uyu, amu iria riu ringiaga kuongwo ni mwana rithire noguo riyoranagirira nyondo-ini riri ringi na kumatira gicigirira-ini kinene kia nyondo. Wafata ataaramu a nyondo marateterithia ni atumia guikara magicekaga kana magathia mathibitari gucekwo ni arigitani niguo kuhitana na thina ungirehe ugwati thutha-ini. Kiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.